Mufango wa kuhagura speaker wa county ya Nairobi Beatrice Elachi utemanetio ni MCA wa Waithaka Kirago Karanja uria ugite ati ciiko ciake ni ciconorete bunge ya Nairobi na cikaimithia gitio ofisi ya speaker wa mucii munene. Kirago arehete mbere ya bunge ya Nairobi thitango ithatu iria arauga ni njiganu kuinukia Elachi. Aroiga ati speaker ni anyururitie bodi ya uruti wa wira wa bunge ya Nairobi agateithiriria runake kuhotana tenda cia bunge ya Nairobi undu umwe na kuhuthira ofisi yake uru. No speaker aroiga ati karani wa bunge Jacob Ngwele niwe kihumo kia mathina make guota maria matonyete bunge-ini ya Nairobi. Elachi aroiga ati Ngwele aranyitanira na gicunji kia MCA kwihitha thiini wa ndereti ya kumuhagura niguo ndagacokie ciuria cia uici na wanangi wa mamirioni ma mbeca cia muingi uria ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda ria miaka ena iria Ngwele akoretwo ari karani wa bunge ya Nairobi. Ungumani uyu uguuritio ni maobitha DCI na muthurimi wa mathabu ma muingi. No mbeca iria muno aroria ni wa mbere mbeca ici ciari ko 86 million, ugacoka hena 46 million ciarutirwo ciari cia mortgage ciarutirwo cigikirwo account ingi. Riu hau Auditor General nake akoria ciekaga ati account ineo. Wa gatatu ugakora hena mbeca riu ici ciathia cia tigiti na andu no ni mekaga double payment. Riu akoria mwekaga double payment niki? Mufango wa kuhagura Elachi ukite thiku nini tu thutha wake guteaniria riendekithia ria governor wa Nairobi Mike Sonko ria kwenda Miguna athurimo ni bunge ya Nairobi niguo aheo wira wa munini wa governor. Elachi ugite ati Miguna ndahingite ikero cia giturwa kiu kiwatho tondu wa mbere ona timo Kenya. Ngiributira Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.